Nigiko kiria giatigire aikari ya itura ria Gicugi marina kiehana kimako thutha wa Laban Mwathi, Peter Irungu, Patrick Gukuna, Ernest Muigai kuragwo na njira ya unyamu na kiriga na miri yao gucoka guteo mukira-ini wa farafara. Na thutha wa ciuria nyingi ciigie uria anaya makwire kwiyumiria, riboti ya Uthuthuria wa postmortem neteanirie uhotekeku o wothe wa gukorwo ni kurathwo marathirwo rithathi twaria amwe makoretwo magiciriria. Cause ya death yake ni gutetha Kameme nyingi muno na suffering from the scar guthitwo gutuine haha na very sharp object ira penetrated some inches inside. Yayo kaka ni yagenia todo kunekora na ufumi wa tinirathi no rirathi uria lekeiguaga yumaga kaka kanini uguo mone ugikacho wekalipo. Riboti ino riu ikieheria nganja o yothe kuma kuri family ciao ya guthogwo kwa riboti ino iteminiria uria kwenjera kihoto magitariria ni maiganiire. Polizo todo maundu moni moneka ta kirahuthiritwo kindu kimwe na nitwakenera Ngai tondu twamenya kihoto ati ni mundu marutire wira ucio. Jane Kamade augite mama we Peter Irungu aguthirwo na kindu gituhu kuma na mbere na ningi no aguthirwo na thutha wa mutwe. Aumetwo na thutha tondu wambe no aumetwo na thutha na aringitwo maita kadhaa koguo ndaringitwo rita rimwe koguo ni mamugurarie mwena wake na akaguthwo uru na matwe ni mekuona ngaracu cia mahindi mutwe-ini wake na riu thutha wa kumugutha niguo acoka ono nginya kubreed ni marabreedire muno koguo matingirahonire. Ithuĩ twita family ni turehoya thirikari matengerie cira uyu ni turaraniria nao nigetha tuone kihoto kia mama witu na tukuhope ni megwika uria kwagirire kufuatana na sheria. Tobias Wanyonyi niwe watharikirwo ari wa mbere hindi iria ngero ino yatabanirio no ni ahotire gwithara kuria aguthukirio thibitari-ini wa igegania level 4 riu akiuga no ahote gukura na mundurume uria watabanirie njuragano ici na oho ni mundu akoretwo akiona itura-ini riri. Mundu ucio turekwira kana ucio unyitetwo ta prime suspect ri tumui maisha-ini make ma agithoma primary ri ario mundu muhoreri ni acokire agithie secondary agithoma oro wega na ni acokire agitwarwo kwa National Youth Service. Ndio alivyonisimamisha akaniuliza nimsaidie 10 bob. Mimi nikamwambia mimi sina 10 bob, pesa zenye niko nazo zimeshikana, naenda kununua vyakula tukani. Mtu tunaonania barabarani itakuwa asharidika, anajibu niseme ni konge step ya pili. Mimi huyo nilikongwa jinsi mnavyoniona, nilikongwa nikapoteza fahamu. Kwa hiyo kijiji wakisanya watu wote wa hiyo kijiji waekwe hapo na waambia ni huyo. Gukiri uguo mwikwirwo munene cira-ini uyu uria urakurikana ta Dominic Gige wa ukuru wa miaka 24 ni arikitie gukinyio igoti-ini ria Gatundu. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.